Tumana kareko ati ona cihanda thaa 10 ni ngukana matemo ma mohoro nimo maya njitagwo Waweru wa Nyambura. Ndudu ya athikabu a kanitha wa Gatoreki ni tariirie wagagu wa uhotekeku watho mweru wa kuramata nenda kuhuthika kuhinyiriria aria mararuta thirikari mahitia na kuhuthika kwagarara ihoto cia Akenya. Gikaro-ini na andiki a mohoro maugite hari bata watho uyu feregenywo weru na kueherio kwa icibao iria ironekana ta ihatiriirie muingi. Athikabu aya maroiga watho uyu wahitukirio na mituki ona gutuika no maroria a Kenya maige itio nenda-ini. We raise serious concerns about the way the law on the Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Act and the Land Amendment Act number 21 of 2025 were crafted and enacted in a hurry. Kenyans have raised substantial concerns about the amendments which were signed into law. We strongly recommend a necessary review lest they be abused to curtail the very freedom they ought to protect. Meaningful public participation would be necessary. The fears Kenyans have expressed regarding these new laws should not be brushed off. They deserve to be listened to and, where necessary, corrective measures taken. Specifically, it seems that the Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Act can be abused to silence government critics, to abuse the rights to privacy, or even to manipulate the electoral process. We have always called Kigomano kia arutani anene a mathukuru ma muthingi gigikinya muthia, mwandiki munene wa Nati Collins Oyo ni oritie ministry ya githomo hamwe na ngwataniro cia arutani citigirire ni ciatariria arutani othe iguru ririe mubango wa kumaingiria urigitani-ini kugerera SHA. Miario yake yukite thiku nini tu thutha wa ngwataniro cia arutani guku bururi-ini kwiguithaniria guthama mubango-ini wa SHA kuma tariki mweri ukite. Mwena-ini wake murugamiriri munene wa mubango wa SHA Dagitari Mercy Mwangangi ni oritie arutani matigakorwo na nganja akiuga mubango uyu uri na moguni maingi gukira uria makoretwo naguo na ukabere. 10 minutes. Go ahead. Okay. It is not that we've lost the comprehensive medical cover. Our medical cover has been pushed to the public officers' medical scheme fund. It is a comprehensive fund. We looked at matters minutes against what is said to be improved in the POMSF. And we shall have our leaders in the union and Teachers Service Commission please circulate what we took us through to all schools in this republic. We have a comprehensive digital health system. Our pre-authorization times is 4.5 minutes. Number 2, our providers. We have a network of close to 10,541 providers that are currently transacting with SHA. Part of that network will be available to you fivefold. President William Ruto ni athiete na mbere na kwihurira ndebe icera-ini riake mwena wa Ikamba-ini akiuga ang'ethaniri ake matire na mubango ona umwe wa kurehera bururi wagiriru. Akiaria ari mwena wa Mwingi ya Rugongo kaunti-ini ya Kitui thiku-ini ya keri icera-ini riake Ikamba-ini, Ruto athiete na mbere na guthing'iriria gicigo kiu gitikire gutirithania nake thabari-ini yake ya kugarura bururi na njira ya kurehera muingi tabarira ciina uguni. Oritie muingi wa Ikamba-ini ndugetikire guikara thiini wa mung'ethaniro. Mambo yao ni matatu: one term, Kasongo, must go. Sasa mimi nataka niwaulize, hiyo ndio siasa yao inaishia hapo? Inaanza kwa ukabila, inaenda kwa matusi, inafikia kwa kupingana. Sasa leo wanapinga housing,
wanapinga soko, wanapinga model ya elimu, wanapinga SHA, wanapinga kila kitu. Sasa mimi nataka niwaulize, na sio ati wanapinga kwa sababu wako na maoni ama agenda ama wao they have no plan. Si rais ametujengea soko, si umesikia title deed na stima. Rais akiendelea namna hivi, na sisi tunamwambiaje? Tunamwambiaje? Aendelee asiendelee? Si anafanya kazi nzuri? Aendelee, aende forward. Magana ma atumia a Kenya marĩ na ngenge ciao nĩ makwamĩte mabũrũri-inĩ matiganĩte ma Kiarabu na makĩria bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia thutha wa atumia aya kũheo ciana ciao marĩ mabũrũri-inĩ macio, ĩndĩ ciana icio ikaga kũheo ũraiya nĩ ũndũ wa gũciarĩrwo nja wa kĩhiko. Ministry ya maũndũ ma nja wa bũrũri yugĩte mĩhang'o ya woi wa ithimi cia DNA nĩ ĩrathiĩ na mbere kũrĩa ithimi 700 irĩkĩtie kuoywo, kandi cia gũciarwo igatũmwo kuma gũkũ Kenya na makĩria ma atumia 60 na ngenge ciao makahũndũrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Rĩrĩ riboti cia Kenya gũtangĩkĩra mabũrũri-inĩ matiganĩte ikoretwo ikĩyumĩria o gwakia magana ma atumia a Kenya arĩa mohire thabarĩ gũthiĩ gwetha mĩaramano bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia matuĩkĩte ahoi toro na orũri barabara-inĩ thutha wa amwe ao kũgĩa ciana marĩ nja ya kĩhiko, na ciana icio ikaimwo ũraiya kuona nĩ mũgarũ wa watho kũgĩa mwana nja ya kĩhiko. In Saudi Arabia, given the huge population of Kenyans working in the country, the problem of mothers with undocumented children is prevalent, and the government is pursuing bilateral interventions. Ukiri ũguo thirikari ĩkoretwo ĩkĩoya ithimi cia DNA nĩguo gũteithĩrĩria ciana ici kũgĩa na kandi cia gũciarwo nĩguo kũhotithia aciari ao kũhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ. The government of Kenya, through a drive dubbed Mobile Consular Services, has conducted DNA tests and collected 707 DNA samples. Upon verification of parenthood, following positive mother-child DNA matches, it has processed birth certificates to facilitate the immediate repatriation of the children and their mothers. Kuma Januari ya mwaka ũyũ, Minister mũnene wa maũndũ ma nanja Musalia Mudavadi oigĩte atumia matanyihĩire 59 nĩ mahũndũrĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na ngenge 73 iria iciarĩirwo nja wa bũrũri. Since its inception, the deliberate efforts have resulted in the safe repatriation of 59 mothers and 73 children back to Kenya. Hĩndĩ ũyũ Musalia oigĩte rũkenge rũngĩ nĩ rwĩrĩga kũhũndũrwo gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa nyina kuohwo kĩoho kĩa njera arĩ bũrũri-inĩ wa Indonesia. The toddler arrived at Jomo Kenyatta International Airport and was handed over to his grandmother and aunt. Oho wa Kenya 500 nĩ mahũndũrĩtwo bũrũri-inĩ thutha wa gũteithũrwo moko-inĩ ma anyamari ao mabũrũri-inĩ ma Kiarabu thutha wa kũhenererio na mawĩra mabũrũri-inĩ maya. As of now, 126 Kenyans are currently awaiting repatriation, 69 in Thailand and 57 in Myanmar, with additional groups being held by militia. Ministry ya maũndũ ma nanja yugĩte makĩria a Kenya 400 nĩ magwĩte mũtego-inĩ wa kũhenererio na mawĩra nja ya bũrũri na thutha ũcio gwĩkora ũkombo-inĩ. Hĩndĩ ũyũ a Kenya 200 marerĩkana marĩ mbara-inĩ gatagatĩ ka mabũrũri ma Russia na Ukraine kũrĩa amwe makuĩte na angĩ makanyitwo mĩgwate. Reports suggest that over 200 Kenyans may have joined this adventure or misadventure, with some of them being former members of Kenya's disciplined services. It is estimated that recruitment networks are still active in both Kenya and Russia. The Kenyan embassy in Moscow has reported injuries among nationals and others stranded after attempting recruitment into the war efforts. Gũkĩrĩ ũguo Ministry ya maũndũ ma nanja yugĩte maagenti 600 a gũtwara andũ nja ya bũrũri nĩ mathũrimĩtwo na marũa mao magateanĩrio nĩ kũnyitĩkana na mahĩtia ma gũtwara a Kenya ũkombo-inĩ mabũrũri-inĩ mangĩ. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.
Ciiko cia borithi kuhuthira hinya mukiru ni ithiite na mbere na kuhiriria matura-ini matiganite ma wodi ya Kiganjo Gatundu ya muhuro na gutiga aingi na nguraro na irema cia gutura. Igeria ria gukinyira kihoto kuri aria magereire minyamariko-ini ino riringite ihiga kuona ona mahura riboti ceceni-ini cia borithi gutire umathikagiriria. Mwandiki witu wa mohoro Weru wa Mwangi niwe uri na riboti ino. Turakinya itũra-inĩ rĩa Kagunyi Mũndoro kuria turacemania na Mwaro wa Mũngai uri uri kibara-inĩ kwa ihinda rĩrĩ itũra-inĩ rĩa Mũndoro mweri wa kenda mwaka ũyũ na kuma hau mũtũrĩre wake ũkĩoya mwerekero ũngĩ. Nĩ ndakorire harĩa Mũndoro mũthigari akĩbuatana na andũ a nduthi kũndũ athiaga akĩhũrangaga nduthi na rĩu tondũ niĩ ndiarĩ pati ya ũhoro ũcio ngĩikara kando na rĩrĩa arĩkirie kũhũra nduthi-rĩ okirio harĩa ndarĩ akĩngũtha na thimbo akĩngũthaga kũgũrũ na kũgũrũ gwakwa ũkiunĩka kuma hĩndĩ ĩyo. Gĩkĩ tikĩo gĩko kĩa mbere amu itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mũndoro aikari angĩ ta Jane Waithĩra na Samuel Kĩari onao marĩ na rũgano rwa kũheana. Ndutaga wĩra Mũndoro nyendagia kĩrabu. Mweri 7 wa 10 nĩ ndakĩriri mathaa hanini thigari cikĩngora cikĩhithũkĩra na cikĩambi kũhũra mena mathai ũngĩ. Mũthenya mweri 7 wa 10 ndarĩ kĩrabu ngĩnyua njohi thigari cigĩũka mũthigari ũcio gwĩtwo Zakari nĩ aingĩrire agĩkora tũtirĩ kuo no niĩ ndathiũrũka mwena wa bara tũgĩcemania nake na akĩngũtha na thimbo mũtwe. Rĩu ngeretie ũrĩa ngũteithĩka nginya wĩra nĩ ndaremirwo kũruta wĩra nĩ ũndũ ndĩraigua thiũrũra. Itũra-inĩ rĩa Gĩthembe turakora Mwaura wa Karanja ũrĩa warĩ mũrangĩri wa ũtukũ taũni-inĩ ya Kiganjo na ũrĩa watungirio mbara ya gĩkombe nĩ mũborithi ũtukũ kĩanjĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ na akĩmuna ciara na ũmũthĩ ũyũ cikoragwo ciohetwo na waya. Na nĩ ndakoreirwo January 13 nĩ thigari cia Kiganjo kũrĩa ingĩonire ũndũ ingĩaripotire gwĩ thaa 8 cia ũtukũ na makĩhũra mũno tondũ nĩ manyonangire nginya ciara ngĩgeria kwĩgita mũtwe na nĩguo ndakiugaga mbu na hagĩgĩũka na andũ mokire marĩ aingĩ magĩũka makĩmũria we na we mũthigari no nĩ wocimeni ramũria kĩ angĩkwena ihĩtia angĩmũtwara ha thigari ũthiũ mũthite gũkĩra kũmũgera ngero ũguo wa mũgera. Rĩu nĩguo anjirie kuga we ona kũuma na mũcinga nĩ kũndatha ngĩandatha. Igeria rĩa ayothe gũkinyĩra kĩhoto kĩao rĩkĩringa ihiga na rũgano rwao no rũmwe. Ndageririe kũripoti kũrĩa Kiganjo no ndaribairwo gwĩ gũkũ Mũndoro ngĩrwo njũke twaranĩrie na mũthigari ũcio na ndirĩ kĩndũ ndarekondire. Twathire ho kwandĩkithia ona manjirie warĩ ho maitũ nigetha manjie kuga nginya nĩ ndĩramaruma ngĩmenda tondũ koguo nyuma wika nĩ mũngĩanjigĩra igenyo. Atwarwo harĩa atwarirwo thibitarĩ gũgĩtuĩka ndangĩthondekwo atarĩ na B3 no nĩ macokire makĩmũhe thigari nĩ ciaregete kũmũhe B3 magĩcoka makĩmũhe B3. Ĩndĩ kũringana na mũnini wa komishina Gatundu ya muhuro Rose Chege ciĩko ciothe cia borithi kũnyamaria mũingĩ cibataire kũribotwo na gũtacũkĩrio makinya marĩa mabatiĩ. Hatujaruhusu askari kuumiza wananchi. Hakuna siku hata moja tuliambia askari ukishika upige, hata siku moja. Wewe ukishikwa usiresist kushikwa, ushikwe uende police station vizuri. Now officers na wanajua and they are aware hawafai kuguza mwananchi, na mtu yoyote ambaye ataingia polisi ajikute amepigwa ama kuna jambo ambalo halikuenda vizuri ako na haki ya kwenda kuripoti aidha kwa IPOA ama hata aje kwa ofisi zetu wale ambao tuko kule hata county anywhere, nenda uripoti na tutachukua hatua. Ngiribotera Inoro TV kuma Kiganjo Gatundu ya muhuro ni njĩtagwo Weru wa Mwangi. Muthenya wa umuthi na wa rũciũ ceceni ya Inoro TV inyitanire na Magunas ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka 10 kuma rĩrĩa Inoro TV yambĩrĩirie ũmemerekia nĩ tũharĩirie mũthabara wa gũcemania nawe. Mũthabara wa gũkũngũĩra hamwe ũmũthĩ ũtuĩkanĩirie matũra ma Membli, Thika, Keno kahinda-inĩ gaka werekeire taũni-inĩ ya Murang'a no rĩrĩkĩrĩra Embu. Muthenya wa rũciũ no tugakorwo na mũthabara otoyo no karĩkĩrĩria mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa tugakorwo na mũgithi mũnene na wĩ mũnyite ũgeni. O rĩngĩ nĩ mũgithi na mũthabara wa gũkũngũĩra mĩaka 10 kuma rĩrĩa ceceni ya Inoro TV yambĩrĩirie ũmemerekia wayo, na mũthabara-inĩ ũyũ wa gũcemania nawe matũra-inĩ matiganĩte tũnyitanĩire na
Magunas. Gatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mohoro-inĩ ma matemo mohoro kĩhinyio ũkũmamũkĩra wona cihanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. No kahinda-inĩ gaka ndĩragũikia mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa ũkwamũkĩrwo nĩ Nyambura wa Kabuĩ, DJ Smiles, Jonato Gĩkonyore na Ses.